Tabarĩra ya wathire kũ ciumia igĩrĩ thiru nĩ amũrĩkire rũgano rwa kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga rwa Jeremia Kĩgaita, mwana wĩna wathe wa meciria kuma mwena wa Kariũa, Gatũndũ, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ngaigua ikai nake ngaigua ndina kĩeha mũno, na nĩ ndĩmwethete mũno. Twethe mwethete Mũrang'a, Gatũndũ yothe kwandĩka poster, nĩ tũmwethete nginya tukanoga. No rĩrĩ twanoga rĩ tukauga no mũhaka tũgĩethe ona ngono tũgĩtera Ngai twethane na wathire kũ, tũmũhe ũhoro ũcio tũrore hihi Ngai nĩ ekũringa kĩama kĩu wathire kũ mwana cioneke. Ndieciragia eha tondũ naigua mũico nirwo mang'u. Rĩu niĩ ndĩciragia hihi no akorwo athiĩte o harĩa hothe angĩthiĩ, rĩngĩ akorwo nĩ mũndũ mũsamaria mwega njĩra-inĩ agĩthiĩ ũguo na amuoe na athiĩ rĩngĩ aikare nake. Rĩu niĩ ngĩenda gũcarĩrio kana gũteithio gũcaria nĩ atĩ no akorwo no ngo rĩngĩ no taũni-inĩ akorwo rĩngĩ handũ athiria agĩikara ũguo. Niĩ ndĩna mwĩhoko nĩ ekuonekana tondũ nĩ tũigua ngumo ya wathire kũ, maũndũ mao nĩ magacĩraga, na nĩkĩo tũmweteire gũkũ nĩgetha mwana ũcio wa Ngai aringe kĩama thĩinĩ wa wathire kũ nĩgetha kĩoneke tondũ ti mũkuũ. Aciari ake nĩ mandarĩirie atĩ gĩkeno kĩao kĩgakinyanĩra o rĩrĩa mwana wao akonekana. Ndĩramwetha nĩ ũndũ rĩrĩ tondũ mwana ũcio nĩ Ngai nĩ akĩheire na nĩ ndĩmwendete nĩ gĩkeno gĩakwa, na nĩ tondũ nĩ orire rĩ nĩ njigua ngoro yakwa ndĩiganĩire, na ko nĩ oneke acoke gũkũ nĩguo ngĩigua gĩkeno gĩakwa nĩ kĩiganĩra, tondũ na niĩ ona kũrĩa nĩ thĩna. Ndekĩra tũirio ndaririkana ũhoro wake, irio icio ciothe ikarema igatuĩka maĩ. Ndathiĩ toro ndaririkana ũhoro wake ngorwo nĩ toro nginya hakuhĩ gũkĩa. Ũguo rĩu ndĩramwetha tondũ nĩ wakwa na niĩ ndĩmwĩciarĩire ko nĩ oneke acoke nĩ ngĩigua ndakena mũno na njokerie Ngai ngatho nyingĩ mũno. Twamatigire magĩtana na igũrũ na ithuĩ tũkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gwetha mwana ũyũ na kũrĩa athire. No rĩa wothe niĩ mũkahoya nĩ ngawĩka itarĩ na nganja, Jesũ akĩra arĩa othe atheru. Ririkana ti itherũ ciĩranĩro ciaku iria twaneranĩra nawe Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio agoka nĩ tũgagũcokeria ngatho. Ũranjĩrie maũndũ mothe makwa nĩ metĩkĩrĩkĩte na magongona marĩa ndanakũrutĩra baba nĩ makinyanĩire. Na tondũ gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ, thutha wa ũthuthuria mũkinyanĩru tũramenya na kũrĩa mwana ũyũ athire. Jeremia oima kwao ahonokirio nĩ maabitha a borithi mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi na gũtwarwo mũciĩ-inĩ wa kũramata ciana wa Shifra Center mwena wa Mũtu-inĩ Dagoretti gũkũ Nairobi, arĩa mamwamũkĩrire. Etagwo Joyce Jerry Njoroge wa Roki na gwitũ nĩ haha Rirũta, na nderoragĩra TV nĩ nyendete kuona wathire kũ nĩguo ndonire mwana ũyũ Jeremy tondũ nĩ ndĩmuonete mũciĩ ũyũ wa my friend, na rĩrĩa ndonire ngĩhũrĩra nyina Iva thimũ ngĩmwĩra nĩ ndona Jeremy nĩ tondũ nĩ twokĩte gũkũ na ngona mwana ũyũ akĩũrũra haha, na tũkĩrĩ na nyina Iva akĩnjĩra areheirwo nĩ thigari cia Mũtũ-inĩ, koguo ngĩũka ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra tũtikwamba gwĩka ũndũ twambe tũmenyithie OCS, na nĩguo amũmenyithirie ngĩcoka tũgĩkũhũrĩra thimũ tũgĩkwĩra nĩ nyonete mwana ũyũ gũkũ kwa my friend wĩna children's home, na nĩguo wagĩcokire ngĩgũtũmĩra mbica na nĩ ndoire clip ĩyo ngĩgũtũmĩra nawe ũkĩnjĩra nĩ ũkwenda kuona mwana ũcio mbica-inĩ na ngĩgũtũmĩra. Ũrĩa ngoretwo ngĩtungata ciana ũhoro ũcio rĩu nĩ ũthiĩte ũkĩmenyekaga nginya thigari ikamenya, na rĩngĩ ti andũ aingĩ mendaga ciana ciĩna wathe, no niĩ rĩ ona hĩndĩ ndarĩ satellite kwarĩ na OCS angĩonire mwana wĩna wathe nĩ okaga akamenya atĩ niĩ ndĩna ngoro ya gũikara na ciana ciĩna wathe tondũ nĩ ndĩ ciana ciakwa ithatũ ciĩna disability. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndoimaga saloon maindo ta akĩingĩra akĩnjĩra nĩ wetwo nĩ OCS he kana, ndeciria nĩ kana kanini ndĩretirwo, na rĩrĩa ndathire ngĩkora mwana ũyũ wĩtagwo Jeremiah na ngĩrwo arutwo bypass
koguo areho riu makinjira no ndimateithiririe kumaikarira na mwana ucio tondu borithi mwana tondu ndangigeikio thero na ngimuoya tukimuoya na wendo na nituikarite nake borithi no makigeragia mwena wao no nie ringi arata ingi moka guku ni ndimonagia mwana uyu ringi ngakwira toko mwana uyu ni wa itura rianyu na nitugeretie uria tungihota nigetha tuone kana no tuone muciari wa mwana uyu. Marauga makoretwo makiuririria aciari a mwana uyu kwa ihinda o nginya riria tabarira ya Wathire ku iramurikire uhoro uyu na riu mama ithaka onoko ni akoretwo agiuka guku na akaigua Jeremia sande ni amunyuithirie maitho muno koguo riria athire hindi ria acokire kuona Wathire ku niguo nire Jeremia na akiona mwana uyu ni uri ukoragwo kwa nyina wa Iva kinya akira ciana ciake ku niguo ahurire thimu akinjira rora akindumira akihura TV bica akindumira na ngiona mwana uyu niwe ku ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa Wathire ku tondu mwana uyu tuikarite nake hakwi mieri 6 na nitugeretie nginya riu tukarigwo tugwika atia tondu ndiramenya muciari mwana wake atari nake uri akoragwo agithinika kwiru no kosi aciaria mwana uyu no guthinika mathinikaga na matiui kuria mwana uyu ari nie ndathomirio undu munene muno ona ngiciria ati no nyende gukuhiriria Wathire ku nigetha igikorwo tondu ringi ndina kesi ringiteo nigetha ngwire turore kana no tuone totari he kesi ingigoragwo nayo ya twana na mamu wa Wathire na njira na tutire twamuona koguo ri ni njigua ati no nyende kuona muciari ucio one ciana ciake ri uria ciaikarire wega thaici uteithio ra muno uraituraigwo gituthinia ni ngari muci uyu tutire ngari ndina ciana 8 ciana ici thiaga cukuru private to ni nyenda kumahe gikeno ta kiria mwana heagwo ni muciari wake na taru ciana ici thiaga na tuktuk tukamahuririria hau tuktuk magathie na tuktuk kuo thaici kiria kiratuthinia muno onoko ni tubataraga irio na school fees maundu ma thibitari thaici kiria kiratuthinia ni ngari. Program ya Wathire ku ni njega muno tondu ni teithie tari mwana toyo tondu ni a little disabilitated but ni hotire kuoneka na aciari ake uria maragia na tha makiugaga uria hana ni makwenda kumuoya ni wira mwega muno na andu aingi ni makionekete through Wathire ku ni ngenete ni uhoro ucio ona mwana uyu gucokerera aciari ake gutiri undu wiruo mundu atakumenya kuria mwana wake ari na mahinda maya nginya ciana irarutwo magongona ni muraruta wira mwega muno. Thutha wa gwikira mukonde ati kuna niwe mwana ucio uria turethaga turahurira family yao riboti na marekinyia kwa uingi mwena uyu wa Ndagureti. Rirari ihinda ria gikeno gitukaine na maithori tutorere Ngai ucio ona we tamoe kuma umothe umenye kwi Ngai wa ihinda ringi amen. Kristo ridi marina Gloria tote araneke tomarega kaiteba abaele toega erana todona eba aibia modo omero gatete amakana iro asenge sino kayo ara onayo kawe moda karuma. Mwana worite ni arikitie kuonekana ni tukoretwo tugereire ihinda iritu muno ria gucaria mwana uyu makiria ma mieri 6 na andu aya moka nigetha mandehe ni tondu ni maturite na mahoya na kiriro nigetha moke mekire uira
nĩ tondũ ona matũrĩte marĩ ona ũndũ wa kũhoya na kwĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ agoka nĩ tũgacokia ngatho. Hau nĩ ndĩrona hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa Jeremia Kĩgaita kuma gwitũ ka Njuko ka Mwangi na gũka gũkũ Dagoretti. Nĩ nyonete magega ndingĩmenye ndingĩrigwo nĩ atĩa no ndigwo nĩ atĩa okĩte no rũkĩte thĩinĩ wa Ngai. No nĩ tũmuonete na maitho tutugagĩre nĩ agũkua kwite. No nĩ tũkakena tondũ wa kũmona na maitho maitũ. Marauga ngoro ciao rĩu cina gĩkeno. Nĩ tondũ tiga nĩ Ngai maũndũ maya mega matingĩonekete. Makĩria ngahoera Inoro kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga na nĩgetha wĩra wao ũgacĩre matũre marutĩire andũ wĩra na warĩ andũ ao mora magatuĩka kuonekana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Mercy kuma kanitha wa Maximum Joy and Grief Ministry. Ithuĩ tũrĩ mbere ya Ngai tũrĩ na ngatho cia magegania tondũ mwana ũyũ nĩ kũrarĩ kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ tũranyitĩrĩire family no ta itũra na mahoya na nĩ tũracayaga na mami wao na baba wao. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ngatho cia magegania kuona gĩkĩ nĩ kĩga gitũ kĩrorĩte na rĩu nĩ gĩatũcokerera. Ũũ no ta mwana ũrĩa worĩte no Ngai nĩ atũma onekane mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũkuga tũrĩ twara Mwathani rogocwo andũ itũra rĩothe rĩa Kariũa nĩ mahoeire mwana ũyũ biũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ matwetereire na tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe. Marĩ na ngatho cia mwanya. Wanjĩrire atĩ mwana no ekuoneka na oneka matũcokia ngatho. Nĩ ndiamenya kana nĩ gwitũ mũgũgĩũka tũcokerie ngatho kuo. No nyende mũno nĩgetha Inoro rĩoneke piũ Inoro rĩnaruta wĩra. Harĩ twakwa njĩtagwo Bishop Moses Mwangi ndongoraga kanitha wa New Life Apostolic Church thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndamba gũcokeria ngatho ndacokeria Inoro ngatho na makĩria o mothe ndacokeria Ngai ngatho na we ndungata Ngai gwĩtwo Kĩbe tondũ nĩ ũtũthera mũnene mũno matũra-inĩ maitũ mothe nĩ ũrutĩte wĩra tondũ twende guoko kwa Ngai. Ndacokia ngatho tondũ mũmona hĩndĩ orire o January nĩ tũgete kũmwetha tũkahoya makanitha-inĩ tũgatangatha makanitha-inĩ mothe ma bũrũri witũ kũu ka Mwangi ka Njuko itũra gwitũ Gatũndũ North nĩ tũtangathĩte ũhoro wa mwana ũyũ no nĩ tũronire ndungata Ngai na nĩwe ũgũtwo Kĩbe nĩ wekire maũndũ ma bata mũno nginya gũtũrĩa na kũririkanage tondũ ciana icio ciũrĩte mĩciĩ ya andũ nĩ wetwo hinya ũcio nĩ Ngai na ũkahe maguta macio ma gwetha ciana icio na ũgaciona mbere ĩngĩ bakwĩra Ngai akũrathime na agũtongie na gũthengerie ndirũ. Jeremia Kĩgaita nĩ arĩkĩtie kuonekana mwena wa Dagoretti oimĩte oro kwao mwena wa Kamwangi Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ.